Mũcemanagia mũkaga gũcemania. No mũtumia ũyũ nĩ njũĩ tondũ nĩ aratoririe, nĩ araigua wega. Na nikio Paulo atarĩ kinya na guoya wa gĩkuũ. Kĩrĩa gĩtũmaga mwĩtigĩre gũkua na mũrĩ ahonoku nĩ tondũ ndũĩ kana nĩ ũkariũkĩra muoyo-inĩ. Jesu kĩrĩa gĩatũmaga etĩkĩre gũkua na agakirĩrĩria nĩ tondũ nĩ amenyaga he had power over death. Mũndũ ndamenyaga. Ta rĩu ona ũngĩũria andũ gũkũ tondũ tũrĩa mekĩte marĩa Mwathani reke njikara kare ngĩe na mweke wa kwĩrira. Andũ metigagĩra gũkua tondũ matiũĩ kana nĩ makariũkĩra he Mwathani. Praise the name of the Lord. No mũndũ othe ũgakoma oyaine na Kristo ngoro-inĩ yake akamũtũrĩra na akamũtungata hatarĩ nganja kana itherũ, mũndũ ũcio nĩ akagaya muoyo. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa Paulo aragĩria andũ aya a Roma rĩ, he ciugo merire ndĩrenda tũthome Roma 8 thoma mũhari wa mbere kwambia mũhari wa 1. Roma 8 mũhari wa mbere. Tondũ ũcio rĩu arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu matigacoka gũtuĩrwo. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu he kaũndũ kega mũno hau atĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Jesu ona ũngĩmacambia ona ũngĩaria ũru wao ona ũngĩtinda ũkĩmahaka ndaka me thĩinĩ wa Jesu andũ acio ti andũ a gũtuĩrwo. Praise the name of the Lord. We tuĩra andũ cira ta mũndũ. Rĩu nĩguo andũ matuagĩra cira ta mũndũ. Praise the name of the Lord. Na ndimenyaga nĩkĩ andũ arĩa matuagĩra andũ cira rĩ matuaga cira magĩtuaga o nĩega. Ta rĩu mũndũ nĩ agũthũire no oĩ nĩ mwega we. Ndoĩ nĩ mũũru. Ona ndoĩ rũmena ti rwa Ngai. Nĩ rwa Saitani. Tondũ andũ no mairaga ngoro na thakame yao. Niĩ ndimenyaga ũrĩa tuombirwo. Mũndũ no akũrora uge ngoro yakwa nĩ yamũrega. Ũyũ ũkarigwo nginya thakame nĩ kĩreka. Ti thakame yakwa na yake tiguanaga. Na hĩndĩ mũndũ ũcio maharĩa kanitha mbere kũrwekerwo rwĩmbo nĩwe umĩraga no thakame yake ndendete andũ. We ndũkona Jesu no nginya wende andũ tondũ ũhoro-inĩ wa Ngai ũtongoragio nĩ wendo. Andũ nginya twĩ kanitha na andũ matiraranĩria ona gĩkundi ta gĩkĩ ũgakora ndaragĩria ng'ania. Praise the name of the Lord. Tondũ andũ mombĩtwo andũ nĩ akĩhũthania. Andũ nĩ akĩhũthanio. Reke ndĩmwĩre rĩmwe atumia a kanitha ti kũruga ũĩ kũruga ngima. Atĩ niĩ Ngai kwanja bicobu angĩcera nĩ niĩ njigaga ha ngima ti ngima. Nĩ mũtumia ũmwe augire mbere ya andũ na makĩigua magĩgũkua ũguo. Nĩ mũtumia ũmwe augire ũngĩigua ngũkũ-inĩ ũngĩigua ngũkũ-inĩ nĩ ũkũinũkia. Nĩkĩo wathecirwo ngima-inĩ ti ngima ũĩ kũruga. Watuĩkire we wathiĩ ngũkũ-inĩ bicobu ekuo ndekuona kagũrũ kamwe. No mũndũ wa kũmenithirie no mũndũ wa gũcambirie namo matũ makĩigua marĩa matarĩ ũgĩ magĩgũkua ũguo. Praise the name of the Lord. No na mangĩka ũguo ũrĩ thĩinĩ wa Jesu mwendaine nake we ndũrĩ wa gũtuĩrwo. Gũkũ thĩ no kuo magũtuĩra na ũrĩa ũhana tondũ thikũ ici tũthimanaga na irathi na ũrĩa mũndũ aha ona gũthurana ona ithurano ona mũngĩtua gũthiĩ kwaria mĩcemanio nginya ĩmwe na nĩ ya kanitha we na wĩna point ĩngĩcenjia kanitha tondũ tu ndũrĩ mbia ndũngĩthikĩrĩrio ũtindaga ũũ. Kerwo nyina wa mbũi tũtanoka harĩ we reke twambe tũigue mwarimũ amba ũgwete kaũndũ. Mwarimũ tamba uge kaũndũ. We ũrĩ nengerwo ũhoithie mũinũke tondũ mahoya ma mũtheni mathiaga ĩmwe. No ũgũtinda nginya njageke kagagata nĩ gũtinda woete guoko atĩa atĩ tũtanoka harĩ wa ithe wa Mũngai former MP tamba ũgwete kaũndũ mana na rĩngĩ we nĩwe wĩna mbũthĩ ĩngĩcenjia cira ũcio maracira hau. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ reke magũtuĩre cira na ũrĩa o marenda no ũyaine na Kristo gĩa na thayũ ngoro-inĩ nĩ kũmenya we ndũrĩ wa gũtuĩrwo. Praise the name of the Lord. Arĩa marĩ thĩinĩ wake ti andũ a gũtuĩrwo. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Praise the name of the Lord. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. No ũnduĩre nĩ gũikara nyũmba ya nyeki na ya ndoro tondũ we wĩikaraga ya ihiga. No ũhoro-inĩ wa ũthamaki wa igũrũ niĩ ndũngĩnduĩra. Kwanja ona mũtiũĩ nyũmba ya ndoro ũrĩa ĩ njega ndĩingĩraga rithathi. Mũmenaga arĩa maraikara nyũmba ya ndoro na nĩ njega ndĩingĩraga rithathi. Praise the name of the Lord. Gũikara nyũmba ya ndoro nĩ ta gũikara njiko.
Ita guikara ki. Tondu tu ndire githomo kinene. Ni wanduira ta mundu. Tondu ndire muthomu. No uhoro-ini wa muoyo ri. Itagetio degree kana PhD. Ndirerwo amenyane nake tu. Alafu kanua gakwa kamumbũrete nĩ mũhonokia njoke njikare ta ũrĩa we endaga. Tamaka ndĩrendekana andũ arĩa mwĩ gũkũ na mũtirĩ ahonoku. Tigai gwĩciria he mbia twarĩhire cia kũhonoka, ũrendwo ũke tu umbũre na kanua ngoro-inĩ ũmwĩkĩre ũcoke wende andũ arĩa angĩ, ũcoke ũkue andũ othe marĩ a level ĩmwe. Praise the name of the Lord. Rĩu gwatuĩkire nginya nĩ tũiganagĩra itĩ, tũiganagĩra itĩ ha nginya nĩ ũĩ raini ya kanitha itĩ ici cikaragwo nĩ aũ tondũ mendaga gũikarania me gakundi kao, na nginya ũngĩthiĩ gũikara ho wĩ mũtumia na matirakwenda ona no wone mokĩra mathiĩ gĩa thutha. Reke maikaranie ũguo no matu-inĩ tũtikaiganĩra itĩ. Kũrĩa gũgatonywo nĩ arĩa magatoria, kũrĩa gũtirĩ ũhoro wa itĩ. Praise the name of the Lord. JCM ndĩrokora wĩigĩire mũndũ gĩtĩ, ũrĩa ũrenda gũka gĩtĩ kĩa mbere nĩ oke tene. Rĩu tondũ wĩna tũbia ũrĩũkaga ithano nĩguo ũratonya kanitha, we no ũgatuĩrwo na hĩndĩ ĩyo ndũnacererwo ũgĩka ũndũ ũngĩ. Nĩ korwo watwĩra wacererwo andũ mekũgwĩte na ngari ũkĩmaguthũkia othe thibitarĩ, wacererwo ũgĩcenjania marangi mothiũ, wathiĩ gĩcicio-inĩ ũkona matinaingĩrana. Ndũ ithuĩ arũme tũtikorwo na mathĩna ta inyuĩ atumia. Ithuĩ arũme tũtirĩ wigi, tũtirĩ wanja, tũtirĩ kĩgoko wĩ mũcongu. Ndũ atumia nĩ mwĩgarũra waigĩrĩra kĩwigi mũtwe. Ithuĩ tũhana ũguo mũthuri ahana, wĩna njuĩrĩ ka ndũrĩ. Taui na gĩthaya na njuĩrĩ nake nja boxi, ũyũ nake akenja ũyũ nĩ ng'au ndarĩ ona kĩneca. Mũtumia angĩhana angĩkĩra wigi tha, hĩndĩ ĩyo ndũnacererwo ũgĩka ũndũ ũngĩ. Rĩrĩa kanitha mũhunjia arahunjia wega kũhoreirwo nĩguo ũraingĩra. Kang'ang, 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 kang'ang. Gĩtĩ ta metha wakora bagi teno. Mũratawe hingo take. Ekũigĩrĩire bagi, ũkona bagi yeherio nĩgetha wĩikare. Matu-inĩ ndũkaigĩrwo bagi. Praise the name of the Lord. Matu-inĩ ndũkaigĩrwo nĩgetha ndũgatuĩke wa gũtuĩrwo rĩ. Ũrabatara gwĩka atĩa? Wa mbere ndwambe ũmenyane na Kristo, na mũndũ waina na Kristo ndahũthagia andũ arĩa angĩ, ndamenaga andũ arĩa angĩ, ndamenaga kanitha iria ingĩ. Kũrĩ mũndũ uga niĩ yo JCM ndingĩtonya gũtakĩrĩ matu-inĩ yanyu. Ici nĩ ngari twĩ nacio. JCM nĩ gĩkari, Kenya Assembly nĩ gĩkari, Full Gospel nĩ gĩkari. Kũrĩa tũrathi nĩ gũkũ kũmwe. Haya inya magĩtheka ĩnũĩ kũrĩa cirika mataragĩria andũ a makanitha marĩa mangĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Kũrĩa cirika mataragĩria andũ arĩa angĩ na mũhunjia wao nake nĩ amonagia ũguo nĩguo wega. Niĩ gũtirĩ kanitha itangĩthi tiga ndevo ya gũhoya Saitani. No ici ingĩ ciothe ni nginya rĩnjũ maria no ngore horereire ũguo. Njetereire moe gĩtarama gĩkĩ kĩnene thikĩrĩrie rwĩmbo no kondi kũigua ũrĩa maroi. Tondũ nditongoragio nĩ mũndũ, niĩ ndongoragio nĩ wendo, niĩ ndongoragio nĩ ũngai ũrĩa ũkirĩte thĩinĩ wakwa. Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo ndakena ũrĩa ndaigua wega atĩa. Ũrĩa andũ aya metwĩroreire gũkũ nginya TV-inĩ atĩ Bishop wa JCM arahunjia mathiko ma andũ a AIC. Ĩno akĩrĩ o mbica ĩrĩa tũrenda. Ta rĩu tondũ maitũ nĩ arakuire agĩtagia itĩ na titiarĩ nyingĩ, niĩ Botop wanjĩrie mami auga mũtware itĩ kimuri cigana, wanjĩrie matuĩrĩirwo cigana na itĩ icio. Reke ndĩmwĩre mũndũ ũrĩa ũrabangire ũhoro wa itĩ icio nĩ ũragiĩte ngoro ya mũtumia ũrĩa mũno, tondũ agĩcigweta niĩ ndaigaga ta itĩ icio iramũgiaga na hema. Nginya ngĩra Botop atĩrĩ tũtitware itĩ ici mũgirio ũũ. Kĩũri Botop nĩ itĩ cigana? Atĩ nĩ ithano. Ũrĩa nũ wabangĩte ũhoro wa itĩ icio? No mũnene wa mũto ũcio nĩwe rũgama we wagia mũkũrũ. Rĩu nĩ tondũ wake nĩ gũkũhe itĩ igana rĩmwe. Itĩ igana rĩmwe nĩ mbia cigana? Kĩmwe mũragũra atĩa? Na mũtikongeretwo nĩ niĩ. Kĩmwe nĩ 500. Itĩ igana nĩ mbia cigana? Nĩ 650 nĩ muongerera.
50 icio nĩ ngiri 65 rĩu ngĩrĩkia kũhunjia nĩ gũkũne rĩu nĩgetha rĩrĩ mũtumia ũrĩa ndarĩ ũndũ ũngĩ arekagia ona akomete ũrĩrĩ wa thibitarĩ no araririkanaga araciririkana nĩkĩ nĩ gũthiĩra ũhoro ũyũ thogora ũhoro ũyũ nĩ wendaga gũthiĩrwo thogora tia ũkenaga kanitha rĩrĩa ona itĩ nĩ ciagũrwo we wĩra waku no gũtĩnĩka nĩ kwagũrwo ndarama wĩra waku no kũhũra nĩ kwagũrwo microphone wĩra waku no nĩ mũranjigua andũ a Ngai tia ũkenaga kenaga rĩrĩa ũrakorwo handũ ũreka ũndũ ũgũgũtura nĩgetha ũrĩhĩre ũhoro ũyũ thogora nĩgetha ũtuĩke mũndũ ũratũra matũrĩre blameless. Bwana Yesu atukuzwe. Aya JCM no makwĩre tũgĩtwara mũtu ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ niĩ ngoragwo ndĩ namba. Bwana Yesu atukuzwe. Tathoma mũhari wa kerĩ ndĩkie. Nĩ ũndũ rĩ? Nĩ ũndũ